Icera-inĩ rĩa President mwena wa Elbagon Moro mũthenya wa Jumatatũ nĩkuo ararekereirie watho ũcio akiuga thirikari nĩ ĩgwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ kuona bũrũri ũrĩ na mĩtĩ ya kũigana. Nĩ itua rĩonekete kwarahũrĩra mwĩhoko atemi a mĩtĩ na endia a mbaũ mwena wa Moro na makĩria Elbagon, aikari makiuga kuma rĩrĩa ũtemi wa mĩtĩ warũgamirio taũni ya Elbagon nĩ yacokire thĩ na andũ aingĩ makĩũrwo nĩ mawĩra mao. Kama ingewezekana His Excellency the President aweze iweze kupangwa, serikali iwe na mipango maalum kama vile wanaweza kuuzia hata wale watu wa chini, maana tuko na watu wa chini, watu wa kiwango ya chini ambao hawezi kununua plantation mzima ya miti na mamilioni. Endia a mbaũ mwena wa Moro maugĩte itua rĩa President nĩ rĩmakenetie mũno kuona rĩu mawĩra mao nĩ mekwarahũka na ona makorwo makĩandĩka andũ angĩ mawĩra. Nĩtũracokeria President ngatho nĩ kũhingũra mĩtitũ na nĩtuonete tene kwarĩ kwega hĩndĩ ĩrĩa gũtekĩrĩtwo mawatho maritũ, andũ nĩmahotaga kwandĩka andũ aingĩ, macũmĩrĩ nĩmarutaga wĩra wega biũ na gũkoneka andũ macũmĩrĩ nĩmakorwo na industry nĩmahota kwandĩka andũ aingĩ, no rĩu thaa ici mawatho nĩ maingĩ matirahota kwandĩka andũ tondũ rĩu President ũrenda atũteithie agũithagũithie mawatho mamwe nĩgetha andũ arĩa maratũra na power saw itinga ũndũ maica na kila mũkulima ũyũ mũnini wa kũgũra tũmĩtĩ 5 10 na akĩone nabathi ya kũgũra ona akĩheo priority ya kũgũra mĩtĩ. Nĩ tũrakena tondũ andũ nĩ megũkorwo me busy ona anake matige gũkorwo me idle, makorwo mena wĩra wa kũruta. Ona arĩa marutaga mawĩra ma gũbokera mĩtĩ nĩ makenereire itua rĩu makiuga mĩtũrĩre yao nĩ yaritũhire na aingĩ makĩingĩrĩra ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Rĩrĩa mĩtitũ yahingirwo nĩ tuonire mateco maingĩ mũno. Ĩĩ tũratindaga tu haha ũrĩa tũkomete haha buratha ndiũkũhitha. Ĩĩ tũikarĩte harĩa buratha na nĩ ũndũ wa thĩna mũru mũno mũno ndigũkũhitha. Onjoria aya a mbaũ maugĩte wona President akinyanĩria kĩĩranĩro gĩake wonjoria nĩ ũgũkorwo ũkĩarahũka gũkũ mwena wa Moro na oho mĩtũrĩre yao ĩkorwo ĩkĩgacĩra ta na hau gabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon Moro kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.